Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto. Itanya inene rĩa gĩikaro gĩkĩ arĩ kũmenya nũ kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC. Gĩturwa kĩrĩa gĩkoretwo gĩikarĩirwo nĩ mũthikabu wa tene wa kanitha wa Anglican Eliud Wabukala. Bishop David Oginde ũrĩa wakoretwo arĩ mũthikabu wa kanitha wa Sitam kwa ihinda aitĩka gũtarĩria ũtonga wake gũkorwo ũrũgamĩire ciringi milioni 170, rĩu akĩgweta ũtonga wake gũkorwo ũrĩ wa nyũmba cia gũkomborithia na ciake cia gũikara, ũigithia wa shares ũndũ ũmwe na mbeca baribari. What is the silver bullet are you going to apply in the anti-corruption? Why will you put yourself in a position knowing that, and I quote your words, that we are a corrupt nation? I say Kenya is corrupt. I say Kenya is corrupt because I am part of Kenya and I know the levels of corruption that we have. We focus so much on big time corruption cases, but we have situations as small as in a primary school in the village somewhere. Kuona rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kwĩrwo kũrekererio nĩ igoti thutha wa gũikio ngono na gũthitangĩrwo mahĩtia ma ungumania no gũkaga ũira mũiganu. Rĩu Oginde augĩte agũkorwo akĩrũmanĩrĩra na maabitha a EACC gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru nĩguo gwĩthemana na arĩa mekwĩrwo ũici wa indo cia mũingĩ gũkorwo makĩrekererio. We have seen in this country not too long ago cases that are being withdrawn against people who are supposed to have been engaged in corruption. I see only two possibilities. Either that in the first place, those who are false allegations, or in this second place, it is a false allegation. The focus has been so much on public servants, but public servants don't corrupt themselves. We Kenyans corrupt them. Ũteti ũkagwetwo gũkorwo ũkĩnyita itemi harĩ gũthagathagia amuku a kĩũteti na macira matarĩ makinyanĩru. Rĩu Oginde agĩtarĩria atĩ ndakũhe mweke mwahwo wothe wa kĩũteti kũhũthĩra rũhonge rũrũ gũthagathagia mũndũ o wothe. The worst thing that has happened to our country. We have put so much drama around the fight against corruption. And it is around this drama that the dragon escapes. O kĩranĩro nĩ kĩrutĩtwo gĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya ũnyitĩte itemi harĩ ungumania gũtigĩrĩrwo harĩ mbara ya kũhũrana na ungumania. Rĩu Oginde akiuga gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ akua mũrigo wake nginyagia makanitha marĩa marekũĩrwo kwamũkagĩra mbeca iria imathĩtwo kumana na ungumania. If in church or any religious institution it can be shown that there is something that is fishy that is going on, it should be dealt with accordingly. According to the law. We should not be afraid to pursue that and deal with it according to the law. Hadithi ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Without much ado now.